Andũ nĩ makorwo makĩremwo kũhinga tũnua twao thutha wa ndeto iraire ikĩario nĩ Karen Nyamu na Samidoh hamwe na arata ao rĩrĩa makorwo magĩthiĩ Instagram live. Karen na Samidoh nĩ makorwo magĩthekia arĩa makwĩroragĩra that live session, na Karen akorwo agĩcogotha Samidoh akĩmwĩra atĩ mbegũ ciake no mendie na mathondekere bũrũri mbeca because he is very fertile. Na in that live session Karen Nyamu agwĩkĩrĩte gakuo gakuonekaga karangi wa pink akomete ũrĩrĩ on the other end Samidoh nĩ akonekaga arĩ handũ ka wine and spirit-inĩ kana handũ hauma na njohi nyingĩ na arata ao mauma very comfortable, they were male friends na magwĩkĩrĩte vest. On the other side Samidoh was the comedian in that live session na mashabiki makorwo makĩra Samidoh agerie industry ĩno ya comedy kuona nĩ akorwo agĩthekia Karen na arata ao mũno. Later rĩrĩa wifi ya Karen yanjia kũrega gũgĩkorwo ĩkĩmuonania, Samidoh nĩ akorwo akiuga Karen agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ toro tene nĩ ũndũ wa ciana. Wewe akamwĩra Uganda agakwĩra atĩrĩrĩ, think don't just sit here like a calabash. Akoria wa kerĩ akarigwo akamwĩra jiga. Asoka black bone in the cardicas. This is Jamaica. Where bangi like vegetables. Asoka kauma. That's what they are dira. Nikiona utire kido juu yake ajo. Dagi ni abehige maguru. Dagi ni kiureka. Dagi, ewa manu. Dagi nani okwehumbira. Lagi na my wife. Ore hello. Dagi to kaya tanire. Ate na yera garu babe. Yes babe. Mo dai na wife. Agora bundles.